Muti wa mugumo ni ukumetio muno Gikuyu-ini na kaingĩ niho magongona mekagĩrwo. Nikĩo acio a Kĩamwĩgĩ maramakire thutha wa gũkĩrio nĩ mũrurumo mũritũ wa mugumo ũcio Gĩbacana. Marauga nĩ kĩonereria kwahota gũkorwo na ituĩka inene kaunti-inĩ ĩyo mwaka ũyũ wa gĩthurano. Na tũngĩrora gwĩciaca ũrĩa kĩrĩ nĩ kuga andũ arĩa akũrũ ta rĩu ũguo tũgĩtua irũngũ rĩu nĩrĩo rĩrarĩ mbere ya Mwangi. Nĩ kuga rĩu andũ aya anini arĩa maroka ciaca-inĩ kĩonereria rĩu nĩ ta kuga nĩ makuoya ũtongoria ũyũ ũtanake arĩa marũgamĩte na airĩtu. Aikari acio marauga mugumo ũcio ũrĩa ũratuĩka ũtũrĩte hau gwa kahinda ka mĩaka 300 kwahoteka kumanĩte na gĩkuũ kĩa gavana wa Nyeri mweri mũthiru. Aikari acio rĩu maroria athuri meke igongona rĩa kũhoreria na gũtheria itũra rĩu. Nĩtũrenda athuri arĩa matikarĩte arika rĩa Irũngũ moke haha manyitane ta rika rĩa Mwangi, moke matherie handũ haha na njĩra ya gũthĩnjĩra Ngai na njĩra ya kũmũthathaiya na macokie mũtĩ ũngĩ otaguo nĩgetha handũ hatherio ta ũrĩa hana gatene. Andũ gakundi a itũra rĩu makurũrũnganĩte harĩa mũtĩ ũcio ũrarĩ makĩgeria gũthuthuria ũrĩa kũgwa kwaguo kugĩte harĩ itũra rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Kĩmani wa Gĩthĩnji.